Magĩtiria kĩgomano kĩao kĩa 24 kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kanitha-inĩ wa PCEA St Andrews Nairobi, arũgamĩrĩri a kanitha wa PCEA matongoretio nĩ moderator Right Reverend Thegu Mutahi nĩ morotete maũndũ marĩa thirikari ĩtaratwarithia wega, ũmwe wa mwarĩ gĩthomo kũrĩa mekĩrĩire ũkinyanĩria wa mũtaratara wa CBC. Tũkoiga gĩthomo gĩa CBC nĩ gĩthomo kĩega, no nĩ kĩraga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa kwaga mbeca njiganu, kwaga irathi njiganu, kwaga arutani aiganu. Nĩ ũndũ wa ũguo thirikari nĩ kũbatarwo ĩgerie mũno nĩgetha gĩthomo gĩkĩ gĩtigathinĩkane, kĩrehe indo iria ciaganĩrĩire na mahinda. Thukuru itiga gũcererwo mũno itanaheo mbia, tamu gĩgathiĩ mũno. Igũrũ rĩgiĩ kĩgagaya kĩrĩa kĩgũmĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kumana na mũgomo wa aheani a motungata ma ũrigiti, marahinyĩrĩria kũgĩa na mĩario ya ũiguano, makiuga Kenya nĩ maragiĩka. Tũkahoya mĩario yaranĩrio gatagatĩ ga thirikari na marĩgĩtarĩ na arĩa othe marĩ mwena ũcio, nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinye mũico, tondũ kĩrĩndĩ nĩ gĩthĩnĩte mũno. Mathibitarĩ maitũ ma kanitha mena arwaru aingĩ mũno, na ũguo tiguo tũngĩkĩenda, ona angĩkorwo maragĩũka kũrĩha tũtikwenda mokage mahatĩkanĩte magĩte handũ mangĩthondekerwo. No marera thirikari ĩrore ũhoro wa ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũhinyĩrĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya. Ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ mũno, nĩtũretĩkĩra ũguo na tũkaranĩria thirikari tũkamoria harĩa mangĩhota kũnyihanyihia magoti kana ona kweheria meherio, tondũ andũ aitũ nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno. Nĩ magathĩrĩirie kĩo kĩrĩa thirikari ĩkĩrĩire kũhũrana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, no makauga matiganĩire na itua rĩa igoti rĩa gwĩtĩkĩria njohi cia ũndũire ta mũratina. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ wongerereku wa mĩtino ya barabara, maroria ahũthĩri othe a barabara marĩ athii a magũrũ ona kana atwarithia a nduthi kana ngari kũgĩa na ũmenyereri, gũkũ makĩra thirikari gũtigĩrĩra barabara nĩ thondeke ũrĩa kwagĩrĩire na igekĩrwo marũri wega. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.